Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Ndirenda twaranirie kanitha ya Bishop Margaret Wanjiru uria wari former MP Starehe na nenda kurugama giti kia gavana Kanitha mwaka wa 2022 ni momoretwo no ndi momoretwo yothe imomoretwo mwena umwe na kuratwika atiriri kana muhugo uria wikuo anga hena fara irenda kugera hau ni ta muhugo ucio wikuo ngoria atiriri who is to blame ne thirikari kana mwene kanitha hena maundu maigana na ndenda twaranirie andu makigura migunda nyuthia kwa lands na ngwĩcia if I'm not wrong wathi kwa lands nikoragwo na mafu ya uria ringi Borithi yikarite na kwiko hena fara ya kwiko hena fara kwerekanaga ni kagera hau nikoragwo imakitwo na haria ikagerera ino okoro ni ignorance regi Bishop Margaret yageka kanitha ucio akeiginoi kana niki undu wa keri na niho ndenda turore angikoni fara renda kugera hau we eguteithia andu igana na ni andu igana moka thiini wa kanitha uyu kana kanitha uyu rateithia andu igana na barabara iyo yakwa hau we eguteithia andu igana to uguo tu andu a embakasi na to andu a embakasi tu inyuothe no muririkane mwaka wa 2018 if I'm not wrong ikatucoke na thutha mwaka wa 2018 haria embakasi ni kwari na mall imwe yari nene muno na ni kwari na supermarket ya uchumi yetagwo Taj Mall yari ai uruga atia we mall yari na igweta kwari na supermarket na biashara ingi nyingi muno ni gwatwikire atiriri Taj Mall iyo yakitwo farafara. Then what happened? Taj Mall ona eholdete andu aria yaholdete a biashara ona giteithagia andu aria othe yateithagia ona ngina kwenda supermarket thiini Taj Mall ya niarehirwo thi kana amomorirwo kwanja muthenya farigici tutiwe yari yao ndiwe wega yari yao karia twathina no gutika yari farafara neke momorwo tutanaingira thiini wa election ruha niho kinaya kiri kia uhoro uyu wothe turukira undu ni uri irony ya uguo kana ni kuri kinaya kana haha tukorania atiriri ni kuringana go nawe riri wina hinya uriku kana wewe wina igweta mwaka wa 2021 2022 kana 20 kuma 2019 2019 2020 2021 2022 tugioka ithurano-ini ni kwari na undu uyu umwe na nicio siasa iria ciahuragwo ati by then hoteli ya by then vice president deputy president William Samoei Arap Ruto ino hoteli yetagwo atia ino hoteli yake ati niendaga ati yakitwo barabara-ini uguo niguo gwatwikaga Western Hotel kwerekanaga atiriri yakitwo barabara-ini na niagerirwo kumomorwo igetha barabara yakwo mwaka wa 2019 2020 ni tuhoye siasa ora icokie 2021 2022 uguo othe ithu tiwe ni amomorirwo ni amomorirwo niki yadiga kwaria muno hau riu ona maundu maya magikikaga anga ni kuringanaga jina hinya wa mundu kana gina hinya wa mundu ona influence ya mundu maundu maya magikikaga mundu no yagirirwo ni kujiramu ye mwenyewe angikoro ndatwiriria atiriri Borithi yo akire kanitha ucio kana hena fara yabatie kugera hau hena maundu mundu atwiragia muno especially ugiaka kwiko ni nyumba kwaja ya guikara na urenda gwaka nyumba nene kana kini apartment kwiko ni mall onako no kanitha teo ugiaka indo iria muno basics mundu enda kurora naba indo iria basic ukigura Borithi
kana namba ĩmwe Borithi nĩ genuine nĩtugo okaga kana nĩ genuine Borithi namba ĩrĩa ũraheo wathi kũrĩa kwara ndũkona Borithi namba ĩyo na rĩtwa nĩ genuine. Number 2 gũkũ andũ maroraga tu kana nĩ genuine na makenderea. Number 2 nĩwagĩrĩirwo gũkora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mabu ya harĩa Borithi yaku ĩrĩ kana hena barabara thĩinĩ wa mabu ĩyo atĩ kwĩrĩkanaga rĩmwe nĩ gathondekwo hau kana kũngĩtua gũthondekwo barai no igerie hau andũ angĩ nĩ maigũnwaga ndiũka nĩ kwaga ũmenyo kana nĩkĩ but it's there. No ngĩaka ĩyo wake nyũmba yaku atĩ nĩ waka nyũmba njega ya ihiga then ũkĩo mĩigĩre harĩa barabara yagĩrĩirwo nĩ kũgera barabara ndĩngĩcenjio mũkondo na tondũ nĩ wakĩte hau nyũmba yaku ĩgũka ĩmomorwo ĩgethe kĩ ihe path ya barabara. Tondũ ũrĩa ndũria atĩrĩrĩ njambĩrĩria gĩbindi gĩkĩ kwĩkoni kanitha ũcio yes kwĩna a lot of mixed reaction kwatuĩka atĩ nĩ ũhoro na politics kwĩna andũ marauga nĩ politics kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ hena video njĩkĩire hau mbere agĩkũyũ nĩ kũhũrwo marahũrwo no rĩrĩ hena maũndũ andũ maroraga kanitha ĩyo ĩrateithia andũ igana na barabara ĩno ĩgũteithia andũ igana. Ũndũ ũngĩ kwĩko barabara ĩyo nĩ acoretwo ĩkagerera hau mwene kanitha ũyũ ndaroria maũndũ macio arafu hau naho hagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa cause mambo imechemuka tondũ tuonire atĩ Bishop Wanjiru akĩaria kauga atĩrĩrĩ thigari nĩ cithire kũrĩa kanitha-inĩ wake ciambia Kumomora by force atĩ njĩra kanitha ũcio warigicĩrio na atĩ nĩ mahũrirwo na thimũ ciao cioyo. Atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩngĩ tũngĩkorwo tũtoĩ nĩ mahetwo notithi kana yũkire Kumomorwo ũguo ĩno amenya no korwo notithi nĩ yaheanĩtwo no mũndũ agafeel ena ihinya akona power ena nguvu na huwezi bishana na serikali. It doesn't matter who you are. It doesn't matter the seat you are holding there before. Tamauga rĩngĩ nĩ haro cia gĩthirikari ũguo we don't know no korwo nĩ haro cia mabonyenye but andũ nĩ matige kũigana tũmaũndũ tũmwe tũnini. Wagũra mũgũnda nĩ ũrĩa ngũmũria thiaga ũkorĩrĩria mũno njina ũkarora mabu ya mũgũnda ũcio ũkarora kana hena bata kana hena bara rĩngĩ yana kwĩrwo rĩngĩ nĩ yagĩrĩire gũkanagera kĩ handũ hau tondũ kũngĩkona barabara yana kwĩrwo ũkone kagera handũ hau my friend utajipata babaya. Mistake ĩngĩ andũ mekaga wagũra Borithi hakuhĩ na bara this is a common mistake ũkauga tu wake harĩa hakuhĩ na bara piũ bara ĩkĩenda ku expand no njina nyũmba yaku ĩrĩtinio. Andũ ma advice wagũra Borithi hakuhĩ na bara nyũmba thiĩ ũmĩake far end kũrĩa mũico piũ igetha in case kwĩkwa hena barabara nĩ kenda ku expand nyũmba yaku ndĩkahutio kana gũtirĩ ũndũ ũkenderea tocio yani we nyũmba yaku ĩgũkorwo safe. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Maoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Hihi Kumomorwo wa kanitha ya Bishop Wanjiru Margaret Wanjiru mũrona atĩa? Nĩ haro cia gĩsiasa kana what's going on? What's going on, ladies and gentlemen? What's happening? What are my thoughts? Anyway, make sure no subscribe then wa Kikuyu podcast. Go to the amurathime. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you so much, guys. Thank you. God bless you so much.